Mwaka wa 1921 nĩrĩo itura rĩa Easleigh rĩaturirwo hau gabere yoĩkaine ta Nairobi East Township. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩhang'o mĩingĩ ta rĩu, na mũrũmanĩrĩro-inĩ wa mwaka rĩkoretwo rĩrĩ gĩikaro kĩrĩa kĩgucĩrĩirie Somalis na njĩra nene. Ota ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩambĩrĩria, ti maũndũ maingĩ metĩkĩrĩkire ona ihenya, na kũrĩa atwarithia a nduthi rĩarĩ ihinda iritũ kwĩyendia kĩwĩra, kũrĩa arĩa nginyagia rĩu manyitĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa wonjoria wa gĩcigo gĩkĩ. Mbere kwarĩ kũru biũ tondũ nginya mũtumia ndangĩaikarĩire nduthi, nĩ marekaga piũ, no thaa ici ona matiaragia. Nĩ twamenyeranire na makĩona no kũmakua kawaida na nĩ wĩra, tũgakĩruta wega na njĩra njega. Na rĩu no rĩu gũtiarĩ na matatũ maingĩ rĩu. Nĩho rĩu twakorire twĩtrustĩte nao. Twĩtrust nao nĩo rĩu makorire nĩ maratũnengera tũmĩrigo, tũkamakuĩra, magatwĩtĩkia. Rĩu harakati-inĩ ĩyo nĩo mambirie nao gũikarĩra. Tona rĩu nĩ makĩnoga na atumia angĩ tũkamateithia gũthiĩ thibitarĩ kĩ. Ĩni. Rũthiomi na mĩtaratara ya kĩndũire hamwe na wĩtĩkio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũire marĩaga mũtwe atwarithia kũiganania, no thutha wa ratiri kũiganania ũritũ ũyũ, Easleigh gũgĩtuĩka kĩharo kĩnene kĩa nduthi na rĩu matũnganaga makaunanĩra ritho. Ndarĩ na hard time tondũ ndiamenyerete kĩrĩa, no ithuĩ tũmenyerete andũ magaikarĩra ũguo. No rĩu mũithĩramu no nginya ikare na mwena. Rĩu nĩ ĩkoragwo nditũ tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua ũkiugĩrĩrio ĩyo ti culture. Ithĩramu thaa ici nĩ matũiyũkĩtie wega makona ta tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ ona hau thutha mbere-inĩ nĩ maregaga mũtumia gũkuo nĩ nduthi ĩno. Nĩ mamũcukithagia nginya makamũcukithia makamũkomborera taxi, no thaa ici nĩ mamenyerire nginya mũtumia nĩ mũikaraga mũkarigania na agaikara nginya ũrĩa agaikara wega nginya magũrũ ta mũndũrũme, no mbere nĩ maregaga. Rĩu kaũndũ kau nĩ kamaingĩria na tũkĩmenyerana biũ. Atwarithia marauga ona thengia ya ihukanio ici, Easleigh gũtuĩkĩte kũndũ gwa gwĩtĩkĩrĩka, na no hinya mũtwarithia age kunungia gĩtũngũrũ gwake kumana na kũhũtha kwa mũhuko. No me ithuĩ tũkuaga tũmĩrigo haha twanyama kĩma nako na nako. Ona tũthingiuga teoria nĩo aingĩ mũno tũkuaga mũno. Tũkuaga andũ arĩa maimaga na nja tũkamatwarĩra mĩrigo yao nyama kĩma stage, country bus na tirumu ũguo. Oi, ana gaba kũngĩambĩte kũhinga rĩngĩ tondũ wĩra ũguo kũhana gwĩkũhinge kũrarĩ tafadhali. Na me nĩ maragĩtigagĩra thirikari magĩkuo nĩ nduthi. Na kahinda gaka matatũ nĩ ciaingĩhire, kĩingĩha andũ makĩingĩha, no rĩu wĩra wĩ thĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria nĩ kwaga ũtongoria mũkaru rũhonge-inĩ rwa nduthi, oro hamwe na kũhinyĩrĩrio nĩ kambuni imwe cia insurance makĩria rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ. Andũ cia insurance makoragwo me third party nĩ aingĩ mũno, na nĩ mokaga nginya haha magatura tũgate insurance, no wagata hatirĩ ũndũ magwĩkagĩra. Zinasaidia lakini bado kuna vile mnasumbuana kwanza, si ati inafanya hapo na hapo. Mũgayũkanio wothe wa itũra rĩrĩ kuma Easleigh section 1 kuma Juja Road, section 2 Commercial Center na section 3 ũgĩthiĩ Jogoo Road nĩkuo ciringi ĩkoretwo ĩgĩcerera kwa ihinda rĩu, na nyota wa kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi marĩ onaguo. Nĩ tũiguaga atĩ gũkĩrwo nĩ tũrehaga economy wega. Thirikari kono ĩtwĩtĩkĩria onokorwo nĩ barata imwe ta Kĩrĩnyaga Road, University Way, tũgathiũrũrũka na Uhuru Highway, aha haire Serasie tũkagera hau. Thirikari ĩngĩtwĩtĩkĩria tũthiũrũrũke Nairobi CBD ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũiga mũndũ harĩa ũrĩa ũrenda kũingĩra Kenicom tũmũigĩire ta rĩrue rĩ, mũndũ ũcio nĩ ekũingĩra Kenicom na ihenya. O ũrĩa mĩhang'o ĩraingĩha gũkũ na icigo-inĩ ingĩ, noguo ĩragucĩrĩria onjoria aingĩ, na ũrĩa maraingĩha na ũrĩa ng'ano ciao igĩaga cama makĩria. Ng'ano cia nduthi tũciguaga na tũciendete mũno, twendete Inooro TV na gũthikĩrĩria tukona tukaigua ng'ano cia nduthi. Nĩ ndĩroragĩra o mũthenya wa kana, nĩ ndĩendaga ihetũkĩrĩre tondũ gũkoragwo tũmaũndũ tuingĩ mũno, nginya ona ũgathoma kũringana na ng'ano cia nduthi nĩ ũkamenya arĩa mena kũu kũnene ũrĩa mekarangaga. Baithe hĩndĩ mwarĩ mũru mũkiuga mũndũ ũrona kuo kĩrĩa kĩritũ mũno kĩrĩa mũmakia nĩ bunda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.